Muhagura ria cirithania ya tano matongoretio ni mucirithania Mohamed Ibrahim mitugo ya Chitebwe ni kirukite watho na mitaratara ya cirithania niyo Judicial Code of Conduct na wiro ria watemanirio wa kumukuruhania kiamukira mahaki ni muiganu eherio gituro-ini giake. Itua riri ni rithiete na mbere kugo na gutuika wiro uria wahuthirirwo igoti-ini wethetwo na njira ya thiri na kumenya ihoto cia mucirithanio yo itiagararirwo kuona wethetwo ni athiriti ake a hakuhi maundu-ini matiganite na ni macokire gwikinya igoti-ini gutariria makiria. Chitebwe arathiete igoti-ini riria kiregana na itua ria kamiti iyo iria yatongoragio ni mucirithania Mubi Ngugi riria rendekithirie hagurwo thutha wa kumuthuthuria na kuona ni akoretwo akiamukira mahaki niguo akinyanirie matua ma kwenderera miena itiganite ari mucirithania. That the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from the office of Judge of the High Court. His conduct further undermined the constitutional principles of fair hearing, equality before the law, the right to equal protection and benefit of the law without bias or prejudice. Hamwe na maundu maria aratemanitie ni kuga kamiti iyo ndiari no hoti kiwatho kumuthuthuria nawe ni mugitire ni watho wa cirithania na ho wira uria wahuthirirwo wethetwo na njira itari cia kiwatho maundu maria mateaneirio muthi. And his undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices and impropriety, contrary to Articles 10, 73 and 75 of the Constitution. Chitebwe amurirwo ta mucirithania wa igoti inene mwaka-ini wa 2009 nginyagia mwaka-ini wa 2021 riria mbica na video ciake akiarĩrĩria mahaki ciambĩrĩirie kuoneka nenda-ini na gucungirira kumbo gwa kamiti ya kumuthuthuria mweri-ini wa gatano mwaka muhituku. Handũ-inĩ ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ ategi atatu a thamaki gatagata-inĩ kana arĩa merĩga kũrĩra iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ thutha wa boti yao gũtoberera nĩ marĩkĩtie gũcoka na mũciĩ thutha wa kũhonokio nĩ meri ĩrĩa ĩrathiaga bũrũri-inĩ wa China. Ategi acio nĩ manyitithanĩtio na bamĩrĩ ciao kũrĩa matarĩirie ũrĩa matobereire iria-inĩ rĩrĩ mũthia-inĩ wa mweri wa 11 thutha wa boti yao ĩrĩa mahũthagĩra gũtoberera maĩ-inĩ. Uma nduhio na gikeno mwena wa Malindi thutha wa family cia ategi atatu a thamaki gucokanwo na endwa ao thutha wao kuhonokio iria-inĩ rĩa Indian Ocean na gucokio na muciĩ. Aya atatu ni gatagati-inĩ ka ategi ana arĩa matobereire iria-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya utegi wa thamaki tarĩki 30 mweri muhituku wa 11 na ni thutha wa gatarũ karĩa mahũthagĩra gutoberera iria-inĩ. Maana sikuwa sijui mwanangu yuko wapi na alikuwa hata sijui ni nini, yani vile alikuwa nasikia siwezi hata matarĩirie matirĩ na ũtaũku wa kũrĩa ũmwe wao angĩkorwo arĩ kuona mageria ma kũmucaria maĩ-inĩ matirĩ maragĩa na umithio. Oho magĩtarĩria ũrĩa mambire gũtwarwo bũrũri-inĩ wa China kũrĩa meri ĩrĩa yamahonokirie yathiaga. Mmoja kati ya wavuvi alikuwa ni mtoto mdogo, ni mtoto wa shule, na huyo ndiye aliweza kuponyoka na mpaka leo bado hatujampata na hatujapata ripoti yake yote. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ makinyĩtio thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Minista wĩgiĩ ũtonga wa maĩ-inĩ Salim Mvurya agĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya ũhonokanio ũcio na makĩria kũrĩ thirikari ya bũrũri wa China. Jiandaa kwamba waende kwanza wafanyiwe counseling na pia waweze kupelekwa hospitali waweze kuangaliwa hali yao. Wako sawa, basi tutaruhusika tupewe vijana wetu tuelekee nao Malindi ili waweze kwenda kutangamana na familia zao. Mvurya augĩte no megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya bũrũri wa China na kũrũmia ndũgũ yao. Nimefika hapa rasmi ili kuweza kuwapokea na pia kupongeza juhudi za vikosi vyetu vya usalama wa baharini na pia washikadau wote ambao wameshiriki katika jambo hili. Wale watoto wetu ni kama walikuwa wameenda kutafuta riski. Basi twaomba, manake riski ile ndio ambayo ilifanya mpaka ikawafikisha kule. Twaomba basi maone huruma, hata muwapatie hata kama ni vibarua wafanye, ili wasiwe na ile akili tena ya kurudi kule baharini. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.
Ikundi itiganite ari ne hamwe na onjoria kuma sekta-ini mwanya mwanya umuthi ni matabanirie mirurungano guku kaunti-ini ya Nairobi kana tauni-ini ya Nairobi makiragana na itua ria igoti ria kuga ati igoti ria waki wa nyumba cia raithi ni mugaru na gatiba. Makiaria thutha wa mururungano uyu arugamiria ikundi ici maugite ati ni mahitie mundu wothe kuregana na kurengwo kwa igoti riri, makiuga gukinyaniria na riu tabarira ya waki wa nyumba ici ni thondekete mieke mingi ya mawira makiria kuri mbeũ njithi. Mieri ĩna tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Kianyaga gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mĩhang'o ĩno no ĩtwarithĩtio na mbere na njĩra njega, maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba magĩthũrima mĩhang'o ĩno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa waki Gakuru wa Muciri nĩ maiganĩire na ũrĩa waki wa nyũmba ici igana rĩa 10 ũratwarithio na mbere, akiuga wona ciarĩkĩrĩra igũkorwo irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria mwena wa gĩcũgũ. Mũngĩrora site ĩno twĩna makĩria andũ 100 na andũ acio othe 95% maumĩte area ĩno makona handũ mangĩruta kamutu magathomithia ciana ciao na magatwarithia maisha mao. Na riu ni njugagua ngikenera kuruta wira waku kwa mjengo to nundethetie na ni nyonagira ciana gya kuria. Na kuhuku kaunti-ini ya Nairobi ikundi itiganite aria ni hamwe na onjoria kuma sekta-ini mwanya mwanya umuthi ni itabanirie mururungano makiregana na itua ria igoti ria kurugamia ungaria wa igoti ria waki wa nyumba cia raithi, makiuga ni mugaru na gatiba. Kulingana na Vision 2030 tulikuwa imepangwa kusikue na slums within Kenya, na ndio bona tunaunga mkono hii housing levy. Housing levy including the jobless people to pay the housing levy. I think that is very unfair. Makiaria thutha wa mururungano uyu arugamiria ikundi ici maugite ni mahitia mundu o wothe kuregana na waki wa nyumba cia raithi, makiuga ukinyaniria na riu safari ya waki wa nyumba ici ni thondekete mieke mingi ya mawira na muno makiria kuri mbeũ njithi. Polisi wa Mutata na ngurubu yake angalie hao watoto wote wamesaliwa kama yeye, hawana kazi, hao wote tuliwatoa waache kuwa waizi huko kama Mathare wapi, sasa anataka waruti wapi kazi kisha. Mĩhang'o ĩno ĩrĩga kũrũgamio nĩ igoti kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ nĩ seneta wa Busia Okiya Mtata. Especially mahakama ipikiwe na ujumbe wetu mzuri sana ya kwamba sisi mafundi tunataka nyumba, tunataka kazi, ndio watoto wetu waende shule. Muoroto wa thirikari harĩ waki wa nyũmba ici cia raithi nĩ gũtigĩrĩra atĩ o mũkenya arĩ na handũ ha gũikara, no gacũmbĩrĩ ka maya mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ marĩ na mawĩra o ũndũ ũmwe na ũkũria wa matũũra marĩa nyũmba ici irakwo, kuona atĩ indo iria ciothe irahũthĩka gũkũ irakorwo ikĩgũrwo oro gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na kurumirira riboti ya Wainaina wa Kĩarie riu tukwamba guikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria gicunji gia keri kia mohoro matura-ini, ndugathengie mutambo. Hello, hi. Kwa majina naitwa Azia Nasenya. I'm a Cecilia from Pink Ladies Palace Star Times. My name is Doria Chege. My name is Pascal Tukodi. Kwa majina naitwa Red Branda. My name is Wanchiku Waweru. Inajulikana kama Ali Shahibu Utali. This festive season, I would like to wish you a Merry Christmas. Have a festive heart, have a joyous heart. Be in the festive season. Christmas is a time to be grateful for the blessings of the past year. And it's a season of joy, love, laughter, spending time with family. Nawatakia Christmas njema yenye fanaka na baraka tele. So Merry Christmas, and please keep on watching Pink Ladies only on Rainbow TV Star Times. Merry Christmas. Mwah. Oh my heart. Star Times. Enjoy digital life.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Mweri 31 Disemba, Kameme kayo kamwigi turakurehera Dumo ya gututhereria to 2024 Korea Upsa Grounds kurigania na KCA University Thika Road ekarumione Moigai wa Njoroge Wahome wa Maigi Ben Githai Regina Aganewe Karago wa Muraya Joyce Mama Mzima Waithaka wa Jane Nagyaige Kameme kayo kamuigi turarogeria mwaka Korea Upsa Grounds kurigania na KCA University Thika Road. Koigera VIP 1,500 VVIP 2,000 advance tickets no matano majomo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na riu tukiingira thiini wa gicunje gia keri kia mohoro matura-ini tuthie kuria kaunti-ini ya Mombasa. Bururi wa Kenya no uthiete na mbere na kwamukira namba nene ya agendi mambura-ini maya ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ. Umuthi makiria ma agendi 800 kuma bururi matiganite makiamukirwo gicukiro-ini kia meri kia Mombasa. Kuringana na murugamiriri wa ihinda bodi-ini ya ugendi John Chirchir, agendi aya matanyitwo gucera icukiro-ini kana iguciririo-ini itiganite hamwe na ndie cia nyamo itiganite guku bururi-ini. Mathaa-ini ma thaa 8 cia utuku wa gukia umuthi niguo meri ya MV Bolet ikinyire gicukiro-ini kia Mombasa ikuite makiria ma agendi 800 kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Welcome we've got here, it's terrific. We're pleased to be here. This is our first trip and I'm looking forward to seeing what you can offer us in your country. We've come a long way to experience Kenya, so we're looking forward to it. Akiaria thutha wa kwamukira agendi aya gicukiro-ini kia Mombasa, murugamiriri wa ihinda bodi-ini ya ugendi guku bururi-ini John Chirchir ni ugite ni matanyite kwamukira meri makiria ma 10 guku bururi-ini ona gutuika MV Bolet niyo ya muthia ya kuhinga mwaka uyu. We are happy to report that about 13 or so cruise ships will be coming to Kenya by April in the next year. But for this group that has come sort of to close the year with us, we celebrate them, we appreciate them. We understand that they have been looking forward to this moment, arriving in Kenya and getting those experiences they have been hearing about. Chirchir augete agendi aya magukorwo magicera icigo-ini itiganite kaunti-ini ya Mombasa, ndie cia nyamo hamwe na iguciririo itiganite guku bururi-ini. As we speak, there's a group that is already in the Masai Mara. There are those in Taita Taveta, Shimba Hills, and even far, Savo East, Savo West, Amboseli, and mostly also within the city of Mombasa. There are those who will go down south to the coast to discover what is available there in terms of culture. Chirchir ni augite namba ya agendi ni tanyitwo guthie na mbere na kuongerereka kumana na rianirira ria mutongoria wa bururi William Ruto ria kweheria marua ma visa kuri andu aria maratanya gucera guku bururi-ini.
ihinda-inĩ o rĩu minista wa ũgendi kaunti-inĩ ya Mombatha Mohamed Osman nĩ augĩte kaunti ĩyo nĩ yandĩkithĩtie namba nene ya agendi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri mwega wa thirikari nene, thirikari ya kaunti hamwe na sekta itiganĩte. We are holding a 5 days extravaganza in Mama Ngina. We welcome there to go and see the Swahili culture there. Those are things that we're expecting our visitors to visit. There is opportunity. The Jumuiya County is working together to tap into these cruise businesses and opportunities that there are. There is a lot of marketing in the background going on, but in the season to come. Maya mokĩte thikũ nini thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩrithĩria mũingĩ wa bũrũri ministry yake nĩ igacĩrithĩtie ũgitĩri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo rĩu reke tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ haha atĩ David Gĩthio wa Mũngai nĩ mũini kuma kũrĩa kana wa ũkũrũ wa mĩaka 91 kuma kũrĩa itũra rĩa Kanjuko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, no ũini wake nĩ wĩkũranĩire amu arĩ ũmwe wa arĩa mainagĩra President Jomo Kenyatta gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Icaweri, kũrĩa aini kuma kũndũ na kũndũ gũkũ bũrũri-inĩ mathiaga kũinĩra mũtongoria ũyũ wa bũrũri. Mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u nĩ aranĩirie na mũini ũyũ na kũharĩria rũgano rũrũ. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kanjuko mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo, kũrĩa tũracemania na David Gĩthio, mũthuri wa mĩaka 91 na ũrĩa warĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya kũingata Nyakerũ. Bendera ĩno itũ ya Kĩrĩnyaga atanarika mbara-inĩ ya gwethera bũrũri wa Kenya wĩyathi, Gĩthio na ũrĩa wamenyire nĩ arĩ kĩheo gĩa kũhũra ngita mwaka-inĩ wa 1950 atũire inaga na kũhũra ngita mĩrĩmo ĩtiganĩte mwena ũyũ wa Gatũndũ, ũndũ ũrĩa watũmire ngumo yake kũhunja na gwĩtwo itũra-inĩ rĩa Mũtomo, mũciĩ-inĩ kũrĩa warĩ president wa mbere wa Kenya Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta aheo wĩyathi akĩhingũra gwake, akĩhingũrĩra andũ othe mathiage gwake, mũndũ wĩna nyĩmbo. Twandĩkaga nyĩmbo ici, o mũndũ nyĩmbo 2 nĩcio imagwo Nyĩrĩ, ikoimwo Mombatha, ikoimwo Gĩthumo, gũkũ ciana cia thukuru na mathukuru-inĩ twakoragwo twĩ kwa Kenyatta. Nyĩmbo ciakwa nĩ aciendire mũno tondũ twaheagwo mũndũ nyĩmbo 2 no niĩ twathiĩ kũrĩa hũru-inĩ yake rĩ nĩ ndaheagwo na nyĩmbo 4. Nyĩmbo 4 Jomo akanjũria he rũngĩ, ngamwĩra ta kĩrũine na kĩrũina, niĩ ndaheagwo nyĩmbo ta icio. Rĩu ona marũa macio mũkuona mũndũ ũrĩa watũmire ndĩmone nĩ Jomo. Thutha wa gũkenia andũ magongona-inĩ marĩa maharĩrĩirio bũrũri wa Kenya wegathũra mĩnyororo-inĩ ya mũthũngũ, Gĩthio agĩkenia Kenyatta makĩria na agĩtuĩka mũndũ wake wa hakuhĩ. Haha nĩho rũgano rwa ũini na ũtungi wa nyĩmbo rwa Gĩthio rwambĩrĩirie, amu Kenyatta nĩ amũteithĩrĩirie na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta mũini, mũkunyĩra wake wa ngita na mũrũri wa kũgucia andũ ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩria njata yake. Ĩndĩ thutha wa gũtunga nyĩmbo ciacokire kũgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, Gĩthio akĩorota radio imwe kuma nja wa bũrũri nĩ kũmuna moko, amu ndaigana kũmũrĩha marĩhi ma gũthaka nyĩmbo ciake ta ũrĩa maiguithanĩtie. Nĩ ndutĩte wĩra mũritũ mũno, ngathiaga kũrĩa wabici ya Werĩ kwanja 19 mwaka-inĩ wa 2027 ndathiĩ makĩambĩrĩria kũnyingata, makanjĩra we mzee, toka hapa wakubwa wanaingia, toka hapa wakubwa wanatoka. Kuma hau ngiuga ndigacoka kũhũra ngita rĩngĩ. Thutha wa kũremwo nĩ ũini nĩ mũhuko gũkundera, Gĩthio athire na mbere na gũkunyĩra andũ ngita matũũra-inĩ, ĩndĩ agĩkinya handũ akĩmĩtirania, kuona kwĩhotha gwake gũkenia mũingĩ gũtiamũhũnagĩria bamĩrĩ. Ndatarania rũgendo rũrĩa niĩ thiĩte rĩ na mathĩna marĩa nyonete bũrũri ũyũ rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ya mbara ya mau rĩ, ngona rĩu niĩ no njikarire mũciĩ njeterere mwene Nyaga. Gĩthio nĩ ũmwe wa andũ kĩhĩri arĩa mahothete mĩtũrĩre ya gũkũra bũrũri wa Kenya ũkombo-inĩ,
ĩndĩ mathiĩte na mbere na kũnyamario nĩ ũkĩa njaũ wa gĩthuka na kĩbĩro wa Mũngai makĩũria thirikari kũmaririkana kuona wĩyathi wa Kenya wonekire thutha wao kũnyamario. Koguo nyĩmbo ciake iria ainaga ũguo aragweta mũkũra-inĩ wa Nyagathanga no ainaga no atũinagĩrwo na twĩ thukuru. Kũiywo kwa nyĩmbo icio rĩ no njuge nĩ atinirio moko kũringana na ũrĩa ecirĩtie we mwenyewe ciagĩthiĩ no ta ũrĩa ũngĩruta wĩra waruta wĩra rĩ wahanda kĩrĩa wahanda ũkona mũici nĩ oka nĩ eheria. Kuma itũra-inĩ rĩa Kanjuko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo Mathiũ, na rĩu tũkũhũgũkĩra mwena ũngĩ twambe tũmũrĩke riboti ciĩgiĩ mathako. Kĩoneki gĩa timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa gonya ya Shujaa gũcokereria mũthiũrũrũko-inĩ wa mbĩtĩka cia kĩmabũrũri cia HSBC kĩrorete gũkinyanĩra kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya mathako, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwangi wa Ibrahimu aratũmenyithia. We are underway in the playoff series decider and it's Mwaka wa 2023 ukoretwo uri na miambato hamwe na maikũrũko kuri timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa gonya Kenya Sevens, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩama gĩa KRU gĩke mũgarũrũku hamwe na kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ timu ĩno nĩ yacokereria gĩkĩro-inĩ kĩrĩa yarĩ hau kabere. In the playoff series decider, it comes in the form of Kenya's captain. Thutha wao gũikio nja wa mbĩtĩka cia HSBC series mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ nĩ kwandĩkithia maumĩrĩra moru, rĩtana nĩ rĩaikirio nĩ macambĩki hamwe na anyiti itemi ngũrani rĩa gũkũria mũbira wa gonya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ athaki erũ nĩ magĩa na kamweke ga gũthaka ũndũ ũmwe na kũhũra mwaki wa thimu erũ timu-inĩ ĩno. Mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ Kelvin Wambua nĩoereire mũthĩgi wa kocha kuma kũrĩ Damian McGrath gũkũ agĩteithĩrĩrio nĩ Louis Hisia arĩ ta mũnini wake. Wambua nĩ athiĩte na mbere na gũtongoria timu ĩno gwĩka wega amu rĩu nĩ megwatĩire tigiti wa mathako ma Olympics mwaka-inĩ ũkĩte. Coming from being relegated last season, grinding like this with six rookies just shows what we can do as a country and as a team, and our plan moving forward is we want to take the team back to the HSBC circuit and prove people that we can still play with the top. There's a lot of work. We did few camps, but the key is also selling the dream to the players, telling them that we can do it, working on a game plan, working on a structure, building a culture. Kocha ũyũ atongoreitie timu ĩno thĩinĩ wa mbĩtĩka 12 iria hotanĩte ciothe gũkũ akĩiyũkia gĩkombe gĩa Safari 7. Mwena-inĩ wake mũnene wa kĩama gĩa KRU Sasha Mutai nĩ anĩrĩire atĩ mĩbango ĩrĩa we hamwe na bodi yake ĩgathĩkĩte nĩ kũguna Kenya ngucanio-inĩ ici hamwe na gũkĩria mũbira wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ. The coach has full control of his team and he has people who he is confident in, and rugby is all about teamwork. So as I was saying, Geto Mwangi, Ibrahimu. Na riboti yo nĩyo yatũhingĩra mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, no tũrĩ ona kanya kangĩ ga gũkorwo tũgĩkũnengereria mũtambũrũko mũgima wa riboti cia maũndũ matiganĩte marĩa magĩtinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ kana na marĩa makoretwo makĩhanĩka mwaka ũyũ, tũkĩthiĩ na mbere na gũtara matukũ ma kũinĩkĩrĩria, na nĩ tũgũkorwo na ndereti na mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩ aranĩirie na minister wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makorwo magĩtũtarĩria kana akorwo agĩtũtarĩria kana agĩtarĩria bũrũri nĩ atĩa maũndũ magĩbangĩtwo kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhanĩka mwaka ũyũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ĩyo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie o nginyagia hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Tũcemanie ona ciahanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom.
ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tunakodhisha diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩkane kwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩtwethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road kuligana na ACK St John. No tuhorere thimo kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Utari wa muciari ni urafatarania tafarira-ini ino. Alright, mutfarra ya magerio session ya Kameme TV ndagicokio rigi tugukorwo gicokenda ikeno ginya cihande we ngatha igiri cia hwaini na ngina besha kuma gwa Kameme TV na best now theini wa pebi number ya 137171137171 account de mwakei amount 99 bob theini wa pebi number yo hena besha ni shakwe shiringi ngiri magana matano kuri adweri shiringi ngiri magana matatu kuri adwana na bonus ni shopping ya shiringi ngiri 10 gothe thigo yaku ya mwaka mweru ugie shiringi kana ugie shopping wifage nayo na January no by the ukete ugie shiringi muhuko wiki mwana matiganite wite family yaku thigo ya mwaka mweru kana doa nyumete thigo ya mwaka mweru umagurira furi by the mere damu tira thigo ko yes watha kashigisha kunet 9 then wa pebi number ya 137171 137171 account ne demo wake amount na shiringi 99 weko kiamami ukagihanya ku ya besha wefage nacio weke maundu matiganite nigetha mutoro waku wagiro wega kimuhuko okone biashara ko kimiukiria okone thire na ko handu okwo ikari ho wega urogie mwaka tuna thire wa mundu kana biashara yaku urugamite wega wina stocker yes then wa pebi number 137171 137171 account de mwakei amount ni shiringi 99 kana 99 boba uthake nacio ugikanya kuya besha kuma kwa Kameme TV twakiuga atia wezesha holiday na best now yes shiringi yaku wifage nayo pebi number 137171 account de mwakei amount 99 boba ishibesha yaku thakata kimami gwethe gunagebesha kutenda kazi. Magerio Anetata ayufu wata kana jeso Omweno ria darora noihe kana Magerio Tilido wasiana siakwa Timoro wa mware wa maito Teruti ya kwa vera Teratanie ike hoka Magerio
Alright, mutfarra ya magerio session ya Kameme TV dagicokio yorege tugukorwo gicokenda ikieno ginya cihande we ngatha igiri cia hwaini na gina besha kuma gwa Kameme TV na best now theini wa pebi number ya 137171137171 account demokei amount 99 bob theini wa pebi number yo hena besha ni shakwe shirigigiri magana matano kradweri shirigigiri magana matatu kradwana na bonus ni shopping ya shirigigiri komingo kethigo kuyaku ya mwaka mweru ugia shirigi kana ugia shopping wifage nayo na January no by the ukete ugia shirigi muhuko wiki mwana matiganite wite family yako thigo kwa mwaka mweru kana doa nyume thigo kwa mwaka mweru umagurega furi by the mere damu etira thigo ko yes watha kashigisha kunet 9 then wa pebi number ya 137171 137171 account ne demo yake amount na shirigi mirogo kena keda weko kiamami ukagihanya kuya besha wefage nacio weke maundu matiganite nigetha muturo waku wagiro wega kimuhuko okone biashara ko kimiukiria akona thire na ko handu uko ikari ho wega urogie mwaka utana thire wa mundu kana biashara yaku irugamite wega wina stocker yes then wa pebi number 137171 137171 account de mwakei amount ni shirigi mirogo kena keda kana 99 boba udhake nacio ugekanya kuya besha kuma kwa Kameme TV tuwakiwatia wezesha holiday na best now yes shirigi yaku wefage nayo pebi number 137171 account de mwakei amount 99 boba ishibesha yaku dhakata kimami gwethe gwenagebesha yaku twende kazi. Nasiakwa